Akiaria ritora-inĩ rĩa Kĩengo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya irathĩro kaunti-inĩ ya Meru, Minista wa ũgitĩri Profesa Kindiki nĩakomithĩtie ngahĩha cia mũthenya wa Kiumia gatagatĩ ka arũmĩrĩri a gavana Kawĩra Mwangaza na mũnini wake Isaac Mutuma, iria ciaharaganirie mũcemanio wa tabarĩra ya gavana Mwangaza ya Okolea kaana ka Meru taũni-inĩ ya Maua. Watu wa mrengo wa gavana wa Meru County walifanya uchochezi, walivuruga amani, walitusi watu wengine, na vile vile walipiga wanahabari wakidhani ya kwamba wanatetea gavana wa Meru County. Lakini vile vile wale ambao walichokozwa pia walifanya vitendo vya kuvunja sheria ya nchi yetu. Kindiki oigĩte ndegwĩtĩkĩria mĩcemanio ya kĩũteti ya gũcogera mũingĩ kaunti-inĩ ĩno. Nataka kufanya mkutano, fanya mkutano wa kusema sera yako. Useme ile mambo unafanyia wananchi. Lakini mkutano wa kuchochea watu, hiyo tumepiga marufuku, haitafanyika. Minister Kindiki nake nĩambĩire njata gavana Kawĩra Mwangaza na kũrũgamia mũcemanio wa tabarĩra yake ya Okolea ũrĩa ũbangĩirwo mũthĩ wa rũciũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya gatagatĩ. Kindiki augĩte ũthuthuria wa ngahĩha iria ciaumirire mũthenya wa Kiumia nĩ ũrathiĩ na mbere na arĩa othe makuruhanire nacio nĩmekuerwo ikinya. Kuna watu sijui wamepanga mkutano wengine wa uchochezi tu kama huu mahali pengine kule Imenti Central, huo mkutano hautaendelea. Okay? And please don't try me. Na thutha wa icera rĩa Minister Kindiki, mũnini wa gavana Mwangaza Isaac Mutuma ararĩ mũgeni wa maabitha ũthuthuria kaunti-inĩ ya Meru, kũrĩa ahũngĩtwo kwa makĩria ya mathaa mana kumana na ngahĩha icio. Kama tutaingilia mambo ambayo ni charitable organization, kazi ya kiserikali, kazi the official responsibility ambayo tumepewa na watu wa Meru, tutaifanya lini? This is the question. Na rĩrĩ ngũrani cia ũtongoria gatagatĩ ka gavana Mwangaza na mũnini wake ciahũranĩtie arũmĩrĩri ao, ambunge ya Meru maugĩte nĩ manogetio nĩ haro ici. Rĩrĩ seneta wa kaunti ĩno Kathure Murungi, ũrĩa nawe mũnini wa speaker mbunge-inĩ ya Senate, akiuga Senate nĩ hariri gũkinyanĩria matua marĩa megũtuo nĩ atongoria a Meru, akĩoneka kwendekithia gavana Mwangaza ahagũrwo. Senate irankaraga Senate gekurira dikerie nyanto betu. Senate gekurira ni kwenda Meru ikarabwega. Nyo Senate ugete orekerwe thithie kagitatea ikadhithia. Tumekuwa tumenyamaza mpaka watu wakafikiria sisi ni Simba imenyeshewa. I'll tell you my friend, hata ukienda huko unaenda, sisi ndio waamuzi na sisi ndio tutasema vile Meru itaendelea. Sisi tukiwa viongozi lazima tulainishe, sababu kama hakutakuwa na laini pia maendeleo hatutayapata. Aite Kawiramba Hĩndĩ ya icera rĩa president kaunti-inĩ ĩno ciumia igĩrĩ hetũku, gavana Kawĩra Mwangaza erire President Ruto arĩa mang'ethanagĩra nao gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku nĩo maragagia na kũhotomia ũtongoria wake. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.